Nĩ ciana cia ndigwa iria ciatigirwo itarĩ na aciari kumana na mutino wa ndemu mwena wa Solai mwaka-inĩ ũyũ, kũrĩa rĩu megũkorwo makĩamũkĩra ũteithio wa mathomo kuma kũrĩ gĩkundi kĩa Heart to Heart Run na andũ angĩ a wendi mwega, rĩu ciana ici cikĩonania gĩkeno kĩao na gũcokia ngatho. I lost my mom, but sai naambia Mungu asante kuza amenionekania. Nilikuwa naona is like nimekuwa desperate, sina future, but I thank God for the Heart to Heart. Mungu amewaguza na wameweza kutusaidia. Tunamshukuru sana. Hakuna wengine wamekuja kutulipia, and I'm so grateful and I appreciate you so much. You will always remain in our hearts na Mungu ambariki sana. No kũringana na gĩkundi gĩkĩ nĩ matarĩirie ũrĩa ciana ici ikoretwo ikĩgerera maũndũ-inĩ maritũ ona amwe ya gũkorwo mategũthiĩ thukuru kumana na wagi wa mbeca. Wakati alikuwa shule, tulienda shule kumwangalia, alituambia ati mimi nimeona kama ni Mungu ameshuka kwa sababu niko na deni ya tamu hii, na hata walimu walikuwa wanasema tunashindwa tutamfukuza ataenda wapi. Gũkũ nakuo aikari arĩa matigirwo makĩũria andũ a wendi mwega mathiĩ na mbere na kũmacerera, kuona atĩ gũtirĩ na andũ makoretwo makĩmahe ũteithio. Rĩu ciana ici igũkorwo ikĩheo ũteithio ũyũ wa mathomo nĩ gĩkundi gĩkĩ o nginyagia marĩkie mathomo mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.